Your Excellency the Governor Dr. Mutahi Kahiga. Mũgũkĩmwendera ũndũ ũngĩ ithe ndagakiuga. Thengiũ mũno, Ngai amũrathire na mũthereme. Thank you. Thengiũ mũno mheshimiwa. Twĩna mheshimiwa witũ ũngĩ haha, mũthũngũ. Nĩ muona mũthũngũ nĩ okire ũmũthĩ. Ũmũthĩ gũkĩtwo twĩna kinya mũthũngũ. Mũthũngũ, ũkogeithia andũ. Etagwo mheshimiwa Janet. Acha ti ndikuona andũ a gwitũ nĩ nditaga. Your Excellency the Governor Dr. Mutahi Kahiga, our Deputy Governor, my colleague MCAs, na atongoria othe na aruti a wĩra county government na aikari a Thĩgũ, mũrĩega? Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Ha marĩtwa njĩtagwo Agnes Wanjikũ Achira, the MCA nominated County Assembly-inĩ ya Nyĩrĩ, na itũũra rĩa Thĩgũ nĩ tũrĩtĩte na njĩra ya mwanya tondũ nĩ rĩatũheire gavana wa bata, kanda ya wĩra, mũndũ ũrutaga wĩra atarĩ na mũhũthia. Nĩ mwĩtĩagĩra gavana witũ? Nĩ mwatũheire mũndũ mwega. Koguo history ya Nyĩrĩ ĩkĩandĩkwo, Thĩgũ nĩ twĩtĩagĩra na tũgacokia ngatho gavana witũ tondũ nĩ amũririkanĩte na njĩra ya mwanya. Ĩ ikundi, mũtikũheo indo cia gwĩkĩra mbeca mũhuko? Mumenyerere indo ici na Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Na arĩa mũkũheo tents ici cianyu rĩ, no ndĩmũhoe mũkinye ikinya rĩu rĩngĩ, onakorwo no mĩhuko, mũcange mũcitumĩre nĩgetha igaikaraga irĩ theru, igaikaraga irĩ thaka mũgĩthiĩ graduation na magongona ma gĩkeno. Ĩtiguo? Ngai wa muoyo amũrathime. Nyamwetagwo mheshimiwa Agnes Wachira na nĩ njĩtagwo Wachira, koguo ndĩithe na twĩna ngatha itũ ya gũkũ Nyĩrĩ ũyũ mheshimiwa Ann Thũmbĩ, nake ũyũ nĩ ndagĩtarĩ na nĩ arauga he kaũndũ arenda, arenda gũtuĩka maitũ wa county. Rĩu ndakĩrĩ haha eyugĩre. Ĩni. Thank you muno, Mheshimiwa Kanyi. Your Excellency Governor Mutahi Kahiga, EGH, all the CCs present, members of County Assembly, na ikari a Thĩgũ River, Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie ũguo cia rĩera-inĩ, cia rĩera-inĩ. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wageithio nĩ Anita Thũmbĩ, nĩ wageithio nĩ wa Thũmbĩ. Thengiũ mũno na ni nganyiha na ngakena nĩ gũka gũkũ Thĩgũ River, na nĩ tũmũcokagĩria ngatho hĩndĩ ciothe nĩ gwĩtĩkĩra tũgayane gavana ũyũ witũ. Ũtiguo hama rĩtwa njĩtagwo Anita Mũthoni wa Thũmbĩ, ona ni ndungataga thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyĩrĩ, ngagĩkorwo ndũgamĩrĩire mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, tondũ aciari akwa nĩ ndĩramuona haha mũgĩthomithia wega ngĩgĩtuĩka ndagĩtarĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngumagarĩtie gavana na ngaumagaria mheshimiwa Kanyi magĩũka kũrehe indo ici cia empowerment nigetha itũra rĩrĩ rĩgacĩre. Na nĩtũkenagĩra gavana mũno tondũ nĩ atuonetie ũhoro wa kũruta wĩra, ũhoro wa gũtĩĩa andũ arĩa matũhete wĩra. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gavana, ngũkĩte o gũkĩmũrehe. No na kũrĩ o ũguo, Anita Mũthoni wa Thũmbĩ ndĩona rĩtana rĩa kũmũtungata ndĩ maitũ wanyu wa kaunti mwaka wa 2027. Nĩ ndahĩtĩria mũndũ ndĩraria ũtungata? Koguo njuge ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa woman representative kana maitũ wa kaunti mwaka wa 2027. Na Anita Thũmbĩ ndagakĩrorwo nyama tondũ no ici akĩrĩ nacio, gũtirĩ ingĩ agĩtigire mũciĩ. No akiri nĩ njega, nĩ mũthomithĩtie wega, na ngoro yakwa nĩ nene, nĩ ngoro ya ũtungata. Nĩ ngũmũtungata wega, nĩ mũgakenera ũtungata wa mũirĩtu mũnini mũthomithĩtie na mũkaruta mĩtugo. Na nĩ thiũrũrũkĩte kĩeni yothe ona gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Thĩgũ River, na mũranjĩrire, "Anita Thũmbĩ, twakuoya gĩtĩ kĩa woman rep, nĩ tũkenda wabici ya GAF ĩtũkuhĩrĩrie, tũtigagie kuma gũkũ tũgathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ town gũcaria ũtungata wa nyina wa county." Ndĩramwĩra mau nĩ ngeka na nĩ tũgũkorwo hamwe na inyuĩ tũkĩruta wĩra ũcio wa nyina wa county. Ndikũmũnagia na mĩario, nĩ tũgũcemania twarie nyingĩ. Ndĩrarũgama na kĩama kĩa DCP, nyumĩte thutha mũthamaki. Aya, ona inyuĩ mũrĩ a one term? Perfect. Aya, gavana ndatũraga gũkũ kwao nakuo no one term. Gavana, na gũkũ kwanyu itũra no one term? Aya, ona nĩ ndagĩkena. Koguo njumĩte thutha mũgathe mũthamaki twendete Rigathi wa Gachagua, na mũthenya wa Saturday, aya, ndĩmwĩre nĩ mwamũgeithia. Aya, nĩ hega hau. Koguo mũthenya wa Saturday tũgakorwo kũrĩa Narumoro. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ agoka thaa 8, mũgagĩũka mũmũgeithie tondũ ona mwaka nĩ atĩa nĩ akĩragĩrio. Mũgagĩũka mũgeithie Rigathi wa Gachagua mũthenya wa Saturday. Ndauga njĩtagwo Anita Mũthoni wa Thũmbĩ na gĩtĩ nĩ kĩa nyina wa county. Twauga tũhumbe Nyĩrĩ thũmbĩ na Anita Thũmbĩ, thũmbĩ ya atumia, thũmbĩ ya ũigĩrĩrĩki wa ũruti wa wĩra. Thank you so much. Ĩĩ kau anga nĩ karĩa mũno we. Ona niĩ ndoho ngoragwo hau hau. Rĩu tondũ nĩ tũkĩitarĩtie rĩ, ithuĩ ndũkĩũĩ rĩu he mũndũ ũmwe wa itũra ũgĩbatiĩ gũkorwo akĩaria. Ageni no magĩũke magĩtũhe ũhoro na ithuĩ tũtinamera. Mũtumia ũmwe ũgũka amarĩrie haha. Inyuothe nĩndĩramenya no mwarie, no ũmwe ũgũkĩra oke acokerie gavana ngatho, akĩaragia ũhoro wa itũra. Karibu sana nyina wa maĩ. Mwathani arocwo, gavana witũ, vice wake na kamati ĩrĩa ĩngĩ yothe mũrĩ kuo, nĩ mwageithĩka inyuothe? Ĩ ithuĩ aikari a Thĩgũ nĩ twageithĩka? Ithuĩ nĩ twagũkaribisha gũkũ gwitũ gavana, na nĩ gwitũ na nĩ kwanyu, no ndũmenyaga mũno tondũ nĩ ithuĩ tũikaraga kuo. Nĩ wekaga nĩ gũtũrehera aya marauga ũrĩa tũrauga. Nawe wĩtĩkĩre gũthiĩ o njĩra ĩrĩkũ? Wĩtĩkĩre gũthiĩ o njĩra ĩyo, ndũkerira. We mheshimiwa tũtiekire nawe, ndwakĩyaririe, wate raini nĩ cauri ciaku. Ngai akũrathime and you are most welcome. Ah, thank you mũno. Wauga ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana Ndegwa ũka nawe ũnyite gavana ũgeni kĩmera tũmaũndũ twĩrĩ twĩtatũ twa itũra rĩrĩ. Mwathani agocwo. Ngeithie ũguo mwathani agocwo. Mwena wa gavana na ũcio ũngĩ gavana witũ na ageni acio angĩ. Njokie ngatho nyingĩ mũno ndĩ mbere ya Ngai na mbere yanyu nĩ tondũ wa gũtũrehera hema na indo ingĩ cia kũruta mawĩra maitũ ma moko. Nowadays mawĩra marĩa marĩ kuo gũtirĩ wĩra wa kwandĩkwo, wĩra mũingĩ nĩ wĩra wa moko. Nĩ tiguo andũ aitũ? Wĩra mũingĩ nĩ wĩra wa kũruta na moko maku nĩgetha wone mũgate waku o wa mũthenya. Na rĩu gavana atuĩkĩte ũũ ndĩrona, aingĩ aitũ nĩ makũgĩa kawĩra kao na gũikagia ciringi mũhuko. Nĩguo andũ aitũ? Koguo gavana wa mbere ndĩmũcokerie ngatho, ngũcokerie ngatho nyingĩ mũno hamwe na wabici yaku nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Next, ngwĩre karibu sana itũra rĩrĩ no ũkorwo no kwanyu nĩ tondũ nĩma nĩ ũtũnyitagĩrĩra na twagũkaĩra nĩ ũtũnyitagĩrĩra ũndũ-inĩ o wothe tũngĩgũkaĩra ta itũra nĩma githĩ gavana ndatũiguaga nĩ tũkoragwo tũkũnyitĩte mbaru mũno na tũgakũigua mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku hamwe na itũra rĩrĩ ritũ ona hamwe na kaũntĩ ng'ima no tũkuonaga nginya TV-inĩ matũra macio mangĩ maũndũ marĩa wĩkaga. Njokie ngatho nyingĩ mũno ngĩrĩkia tondũ ndĩrona MC witũ nĩ arũgama, ngũririkanie mweri 30 kana mweri 29, ngwĩciria Sunday ya mweri 29 mweri 30 twĩna mahoya manene mũno marĩa twĩkaga o mwaka o mwaka itũra rĩrĩ ithuĩ ta ngurubu ya moja kwa moja na nĩ tũrakaribisha mũndũ wothe tũnyitanaga kanitha ciothe interdenominations ciothe kuma Catholic, Full Gospel na kanitha yothe ĩrĩ gũkũ na Shaka koguo tũkoragwo na mapasta mothe hamwe na ithuĩ andũ a itũra rĩrĩ rĩothe na mũgeni wothe ũngĩhota gũka nĩgetha tũhoere bũrũri na twĩhoere o na ithuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ah, thank you mũno chairman. Nake mũyuthi onake ndagatigwo thutha nĩ aya nĩ maracina rũĩ. Mũrĩega inyuothe, amarĩtwa njĩtagwo Christine, tumĩte Maragĩma, tuna gĩkundi gĩkĩ gitũ kĩa Vision Achievers, twĩrutanĩirie biũ na ithuĩ gwĩka atĩa gũka thutha-inĩ witũ, cokerie gavana witũ ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe indo irĩkũ ici, na tũmwĩre ũrĩa ĩro nĩ maitũ witũ nĩ cauri ciake, cauri ciake. Andũ a nduja cia nduthi o kuga thengiũ na tũthiĩte ũguo na andũ a reba marĩ o hau mũtuĩke na njohi taxi. Thengiũ mũno MCA. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo James Kariũki na niĩ nũgamĩrĩire gĩkundi kĩa andũ a nduthi thĩinĩ wa Thĩgũ. Nĩ niĩ ngoragwo ndĩ chairman wao thĩinĩ wa Shaka tũthiĩte ũguo nĩ ndĩmakoretwo ndĩmanyitĩrĩire nĩ niĩ mathurire na tũcokie ngatho mũno he gavana, tũcokie ngatho he MCA na wabici yothe ya gavana nĩ kĩndũ kĩu matũreheire tũmacokeirie ngatho nĩ ũndũ ithuĩ andũ a nduthi tũriganagĩra rĩmwe ũgakoraga twĩ thutha mũno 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 na ithuĩ tũkuaga aciari aya aitũ ithuĩ mũtũmaga no rĩmwe nĩ tũtigagwo thutha mũno no kwa ndagĩka ĩno MCA mũnyitanĩire na gavana mũratũririkania na njĩra nene mũno nĩ gũtũhe kĩndũ kĩu kĩa bata mũno. Tũcokie ngatho tũrĩ andũ a nduthi na no tũkũmũbatara rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Thengiũi mũno. Ah, thengiũ mũno gavana nona ngũreheire andũ othe kinya andũ a thoko marĩ haha mũndũ ũmwe wa thoko ũkauge kaũndũ nĩ wathiĩ Nairobi tũkumagaria na mahoya. Ĩ prega. Ĩ Mheshimiwa Governor, Deputy Governor, all protocols observed. Ithuĩ nĩ ithuĩ tumĩte thoko ĩno ĩrĩ thoko ĩno ĩrĩ haha ya Chaka. Na thoko ĩno mheshimiwa, ndeciria nĩyo ĩtũrĩtie andũ aya marĩ othe ũguo marĩ. Na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkire. No andũ arĩa marĩ thoko ĩrĩa rĩu tondũ ũrĩa tuonire mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, nĩ tũragĩire na kamũbango na tũrambĩrĩria sacco ĩ kũu thoko. Nĩ tũngĩkũhoya ihoya tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũrĩkĩtie maũndũ me mothe ũngĩkĩona kanyamũ rĩ no ũgĩtũikie ĩ nĩgetha atumia aya rĩ makĩone gwa gũgĩkombaga na magagĩkomba na terms hũthahũthũ ĩ nĩgetha magĩũka ũgakĩona manorete tani. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ah, thengiũ mũno gavana ngwenda ko wone twĩna andũ kuma sector ciothe.